agitacukithia makinya ma mbere mutaratara mugima wa gucokia riri wa kahũa, barothi wa mubango uyu uria niwe munini wa president Rigathi Gachagua ni ataũkĩirwo wega ati ino ni thabarĩ ya materetha na matiruka na muthia-ini yari uke na thogora wayo makiria yakinyaniria matanya ma gutigirira ati murimi arihwo kuringana na thigino yake. On my part and that of the president, we are willing to pay the political price for these reforms. We are willing. Whatever happens is okay. But it cannot be that we become cowardly. We fear to bring reforms for fear of political reprisals. Thengia kwĩhotha gwa president na munini wake thabarĩ-inĩ ino kuronekana ta mbara yarĩ ndita nditũ gũkĩra ũrĩa yeciragĩrio. Kĩambĩrĩria-inĩ munini wa president aheanĩte mĩeri 3 kũrũnga ũrĩmi wa kahũa, macani na iria, no rĩu arenda arĩmi maumĩrĩrie mwaka ũngĩ ũmwe na nuthu, no athaki matiganĩte thũgũrĩ-inĩ ya kahũa maroiga ihinda rĩrĩ rĩothe rĩtirabatarĩkana, mogarũrũku makinyanĩrio na njĩra ĩgwete hatarĩ kũhana ta marenjera kana kurongoreria andu amwe. The transition was abrupt. We woke up one fine morning, okay? There was no milling, we had security issues, there was nowhere to take our coffee, there were problems with movement permits, and everything went upside down. Dalili cia guthingitha kwa urimi wa kahũa iria cikoretwo cikihatĩrĩrio rungu rwa mũgeka na cikanyitithanio na mogarũrũku maria mendekithĩtio rĩu nĩ ciumbũkĩte. Kiumia gĩkĩ ũrũgamĩrĩri wa thoko ya mũnanda ya kahũa irekĩrire mũkonde atĩ arĩmi matirendia kahũa kao tondũ wendia ũharũrũkĩte kuma tani 380 iria ciendetio kĩmera-inĩ ta gĩkĩ mwaka mũhĩtũku nginya tani 197 tu. Thogora naguo uharũrũkĩte kuma ciringi 266 harĩ ikonia rĩa kilo 50 nginya ciringi 183. Twĩna kwenda kũmenya mũno nĩkĩ kĩratũma agũri acio makorwo mategũka thĩinĩ wa thoko na maheirwo marũa nĩgetha makoragwo makĩgũra kahũa thĩinĩ wa thoko ya Nairobi Coffee Exchange. No muthenya wa kerĩ mũcemanio ũrĩa watabanĩtio nĩ rũhonge rwa ũramati wa irio cia mĩgũnda no karehe hamwe thirikari, athii a kahũa, mburũka na endia arĩa makoretwo makĩorotwo makĩrwo atĩ nĩo matũrĩte marĩrĩire thĩ thigino ya mũrĩmi mehatũrire thitango ici na makĩra thirikari atĩ yakinyanĩria mogarũrũku ũrĩmi-inĩ wa kahũa na njĩra ĩrĩa ĩrũmĩrĩire kahinda-inĩ gaka arĩmi magĩrĩire kwĩrwo makamunye tene wa tene. If we take the hard positions that I can see that all of us do have, farmers will suffer. Quite a number of us that are here today, we live in Nairobi. The guys that work so hard are not here. Most policies are bureaucratic. You don't really involve farmers. Akihingũra thoko ya mũnanda, munini wa president orotire athĩi, mburũka, endia na agũri a kahũa, akiuga atĩ nĩo manyitanĩte kwambĩkĩra ngerwa thoko ya kahũa nĩguo arĩmi mage mwĩhoko na thabarĩ ya gũkinyanĩria mogarũrũku maya. No nĩ acokire akiuga atĩ ndundu ya maminista nĩ kũhĩtũkia ciringi bilioni 2 na milioni 500 cia kĩgĩna kĩa boni cia kahũa nĩguo kĩhũthĩrwo nĩ thothaitĩ ya kahũa kũgũrĩra mũrĩmi kahũa gothe karĩa enako thito nginya mogarũrũku maya makinyanĩrio, ũndũ ũrĩa ũtarĩ wahinga tondũ gĩtangĩko no kĩrathiĩ na mbere na kũhutia mũrĩmi. Nĩ twambe tuoe kahũa karĩa gothe ge thito, karĩa gothe kena thothaitĩ na factories ka parchment gatarĩ gathĩe gatatwarĩtwo milling tondũ millers matirĩ na licenses. Kahũa kau kagũrwo nĩ thirikari na ihenya na thirikari ndĩkegwatie tondũ mena mbeca cia arĩmi ciĩtagwo Coffee Advance Cherry Advance Fund, tũmĩtaga Cherry Fund, na mbeca icio citigarĩte 2.5 billion na cia akaunti-inĩ ya New KPCU na mbeca icio nĩ cia arĩmi. Itua rĩu rĩa kũreta borithi kĩũmbe cia kũgitĩra kahũa na kũ make sure ithĩi cia kahũa kũrĩa kahũa kĩigĩtwo kuna security ndio iyũkĩtie na njĩra nene mũno na ngakena mũno nĩ ũndũ ũcio. Watho wa kahũa ũrĩa ũrĩ ithoma-inĩ rĩa kerĩ mbunge-inĩ ya Senate gĩtugĩ kĩaguo nĩ kũnyihia ithabu rĩa andũ arĩa mahutanagia na kahũa kangĩgakinyĩra mũkahũthĩri wa mũico nĩguo mũrĩmi anyitithanio na thoko yake ĩmwe kwa ĩmwe. Don't call us cartel and then you bring the cartel through the back door. That one will not accept. I've said we have fought and we have died
fighting for liberalization. Will be accused of having not spoken somewhere else. But when the environment is not right, Bwana PS, you choose to keep quiet. They're turning away from Kenyan coffee. They're turning towards other origins. And let me say this. We work very hard to keep them on the track of buying Kenyan coffee. But once they turn, it's very, very hard to bring them back. Kũrĩ na arĩa maroiga atĩ mũhĩnga ona mũnene nĩ ũrĩa mogarũrũku maya matarathingata ũcenjia wa mawatho mabũrũri-inĩ mangĩ na ũcenjia wa sekta ya kahũa. Kwa mũhiano, ngwatanĩro ya mabũrũri ma Rũraya nĩ igathĩkĩte watho wa kwaga kũgũraga kahũa karĩa kahandĩtwo mĩgũnda-inĩ ĩrĩa tene yarĩ mĩtitũ. Ũguo, arĩmi a kahũa marendwo mandĩkithie mĩgũnda yao nenda-inĩ, ũndũ ũrĩa agũri marĩhotaga kũmĩthũrima ĩmwe kwa ĩmwe gũtekũmakania kũrĩa marĩ. Igũrũ rĩa ũguo, kahũa ga Kenya keragwo nĩ ka gĩkĩro kĩa igũrũ na kaingĩ kahũthĩragwo kwagĩrithia mĩcamo ya kahũa ka mabũrũri mangĩ, no rĩu nĩ kumbũkĩte ũtaaramu mwerũ wa kũhe kahũa ka gĩkĩro gĩa thĩ mũcamo hatarĩ gũtinda kagĩtukanio na kangĩ, na ũguo no nginya njĩra ingĩ cia kwendia kahũa ga Kenya thengia ikĩro na mũcamo ciethwo. Serikali ambaye italegeza pesa kwa mkulima ya kahawa ni hii serikali ya William Samoei Ruto. Na tutafaulu kwa sababu Rais William Ruto na mimi na hawa mawaziri hatuna any interest kwa hii mambo ya kahawa. Sasa ni wakati wenu wakulima. Serikali imefanya yake, nyinyi sasa jukumu ni lenu. Na waomba turudi mashambani. My ministry will work very closely with the Ministry of Cooperatives and with our farmers to ensure extension service is taken to the farmers. Proper crop husbandry is key so that we are able now to increase productivity. No kũrĩ na ũteti ndereti-inĩ ĩno. Kahũa arĩ ũrĩmi ũrĩa ũkoragwo ũrĩ ngoro-inĩ cia aikari a gĩtarũ gĩa gatagatĩ, kangĩarahũrwo mũbango-inĩ ũrĩa ũratongorio nĩ mũnini wa president, kangĩmwagĩrithĩria mweke wa gũtongoria gĩtarũ, kĩrĩa kĩrĩ uge mũnene mũno wa ũteti nĩ ũndũ wa ũingĩ wa kura na kĩmũkindĩre na ũrũmu ithabu-inĩ rĩa kũrigithatha President William Ruto, no mogarũrũku maya mangĩkobobana na mũrĩmi age kuona umithio nĩ ũndũ ũkaumwo thutha nĩ thogora ona mũnenanene wa ũteti. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.